nawe mũrwaru etekera Ngai ari kuhonia na kwenda gwake uria wena ndawa etekera kurumirira ndawa cinywe ndukerwo ni mundu ati wihinge thikubote yogokua akorwo wena muciari mũrwaru etekera akohena bara orarwa yake mwere metekere tondu ndoria mundu arega niguo muriaga aria twakwirwo ni Muhiko etekerai mwangi na ciana cianyu etekerai baba wanyu ni akomete na inywe Aini etekerai muini wanyu ni akomete ahoria biacara etekerai ona ni nderingiraria muno gwetekera muthenya wa umuthi na njuge family ya Mjoro na family ya Muhiko ni mundu tithiti wira murito wa kujira njuke thike murata mundu ndanaria gwake mundu twanathie thabari nake mundu twanathie nake gwito mundu twanathie nake ngethi kwira aciari a mutumia wakwa tene ndona mburi kwao ni harito muno nie kunyita teri njuge teri coke teri no ngwika atia hindi ya gwikwega ni twakenire gwikoru na twicirie na uria tungika no guthika murata uyu ndiro ndungika na ndikota ukararia Mjoro ukaha please ndi haria Mjoro ari na ndiye Mireha. I don't know whether we still have him. Oka Jerry wa Mjoro eha nikwenda kumuonia andu aya ukai haha tu gwereria hii mnawapati mimi ni bishop mimi ni your brother hii ni mambo ingine andu aya aeri no yukomete riu turiana uguo there was a time ungionire omwe witu ni wona ucio ngi na mutumia uyu roka haha aya no athuri aria mathire kwira my mother in law ati ni turenda muiritu wao na mutumia uyu na mutumia ucio ngi ukomete uguo haha twari atandatu eri nio matutigite na muno ni a family imwe nie na mira tutiari na atumia by then ati Kwaga no uria waigua kuwa makoma tulikuwa hivyo tu tumeng'ang'ana na maisha tumepigana na kwa hivyo mimi nimewaita ndio muwe hapa kama hii familia ndio mumwage huyu rafiki wa karibu kwa heri na Joro nimefanya hii kuihuria tuta mwana wake I have never been in such a time na mutu tagira wera murito Aini na mwatumire thika wa magegania na murogami na wabi andu twindugu mutu mathike muraya Queen Jane na Makibi ona koro Queen ndi athire irimaini no ni njigwa ruo na rire nyu moikara thina mworo ne hinya mukandiga nyiki tu ona ringi mundiga mwaka kundwara irimaini ni njigwa ruo ruingi ngorogoria mwiciragia ati horo wakwa inywe ni munjiragira itariho mukaga muthuri uyu ni aruga magana ithu nginya ndeka mwisho mwatiga kundekereria ndahitiririo ndi wiki na mwiga itono raugire ndereaga itareithĩtie na wega no ndwagĩtio kimuheaga tigaga iyo kundiganiria na mathiko na mathĩna maya okagai kundora niangalieni tore ngita hota ukorwo ni kumire na ndakoma itinganĩrĩra okire na mutiui rucini rumwe tu nĩrĩarokeire pipi ngure bishop it was time of crying ngoma no athukie wĩra waku wa mĩaka mĩingĩ na ndagĩka ĩmwe kũngĩkinya hau rĩ ndukarware bishop tona rĩrĩa gũtarĩ kanitha we are there na si umerudi sasa si wameanza kujenga tena si mwaka mmoja tuko pale tulikuwa kogo gutiro ndutacokaga gutiri Paul Mwaidu kama kioni udo kile chochote kimekwisha God who gave you is able to give you again whatever you have lost God who had given you is able to give you again. I pray watu nimewaita hapa tulikuwa hivi na huyu marehemu 6 of us inseparable mwanake ayo agethi kuhikia muiritu ucio guto muthoni mari nini aya mako boire ngari nie ndiari mbeca na teni ingihe Muhiko ngerutira gutuika ndereba wa ngari ya darasa tondu othe gutiro gutwara ngari nie ruracio rwakwa rwa kumusupport rwari gutwarithia ngari kwa hivyo ni watu tumekula tabu pamoja na kwa hivyo ndio ningependa tu muunganike na hii familia tuko na makuhani hapa watumishi wa Mungu wakiombea hii familia wawakumbuke hata hawa muiga yoka you are one of those guys mainana meha you are one of those guys kabori aria marabatara kuigwo just like the family aria muratoire hau muthirũrũkaga biacara-inĩ ĩmwe just join there join the family songeni hapo tu join the family miroge edition oyo ginya koine inagota Muhiko ginya everything ginya mwaririe ginya chacha na tata itio fairo cia
kwa nguruthio chineo nike ucio no Muhiko na Muigai yaugire atungateri ngoda muthirukiria andu aya na ke bishop uria wa ICK ndio ya reverend wa ICK kuja baba kasisi utafanya hii ni kanisa ya watu wote, ni kanisa ya maombolezi, si ya dini fulani. Ombea hii familia na marafiki hawa wa karibu, because it will be a great deal kuriganirwo ni family ino ni gututindika muno ciana ciake na Njeri na Mjoro na mena murigo mumenye ciana ciake gakinya koi Muigai ikomba igiuranie Njeri na Mjoro hau mutikariganirwo at this family need help. Na nimarwete bara nene tondu muthoni ni sister ya Njeri na Karango no nyende tu na njugire haha hari andu mungihota indo-ini icio ciothe irarutwo in the name of Muhiko, mungihota inyuĩ na kwenda kwanyu muone kindu mungihe Njeri as a mother. Na moyo wega andu atutuire music na music ni yakuire. If you are able to support this family ya Mjoro hanini tu na one mekuhota gutengererwo ni atone we immediate mami munyinyi kana tata kana baba before makinye kwe Muigai na kureni. If there is anything Muigai na Karango ni mukumenya mungihota kunyitirira family ya Mjoro kidogo tu. Njeri lost her sister mira ndiye kana ndirauga undu this family need tondu nio me hakuhi muno nao Mbura ndingiuraga mundu mutikama kioneo ndahoya Karango uri okuhota mwina Muigai mucire tondu bicicio ti cito ni ciandu mungihota kuhe andu aya something. Njeri akorwo ati ndangiumirirwo ni mwana amwire ndiri iria ciana ici uyu ni tata we uyu ni mama we na nio matigwo very close mungihota na muone ari wega just support them. Karango we moge na maundu mau nie ndimoi muno reke ngutigire mwina Muigai you know what to do. Mjoro ni wega ni kurugama nginya ndeka mwisho. Njeri ni wega ni kunyita ciana cia mwari wa nyoko ta ciaku ni njui ngoro yaku iraigua atia to ni ngui na ni njui ngoro na ni ngui na inyuĩ ni ndimui how you love to be good ora mungenda ikara ciana ciakuhe muiritu ura rathoma ikara hakuhi na kionani kia thukuru muoyo ikara nake kwa ihinda kaira kegwa Muigai kaira kinya gwakwa akorwo mbite guikara na tata we aigue wendo uri hana wa nyina to wina mauthe ma nyina thakame ya nyina we hakuhi nake gukira mutumia akwa wa Muigai ongienda ikara na ciana icio ndaguthaitha Mjoro ongienda ikara ina ciana icio mungiona ari wega ni ndamuthaitha mungiona ari wega Elijamira na ithuĩ ta arata na Muigai tutire heo ihanaine kuri andu mekio heo ya gucokaniriria ku mundu kugira uyu no uyu kuri andu mamenanaga na makanyithio ni mundu umwe na Muhiko ni mwerari umwe ta acio na murugami uria wagiraga uyu no uyu makiranire kuga no we are brothers tutikumenana. Elijah Mira pastor ungiona ari wega mwena Muigai na Karango rekei tutigirire maitho maitu ni marirumagirira Mjoro na Njeri kumenya ura family inu irathi mungiona ari wega na muthikire. Kasisi naomba ombea hawa watu na pia nami kama mmoja wao. Basi tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunalihimidi na kuliadhimisha jina lako takatifu kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa miaka hiyo ambayo ulijalia ndugu yetu Bwana Muhiko kuishi katika ulimwengu huu ambapo hatuishi sana. Tunakushukuru Mfalme kwa mambo mengi ambayo ulimsaidia kutimiza katika ulimwengu huu na katika ulimwengu wa kiroho, na akaweza kuguza maisha ya watu wengi. Tunakushukuru Mfalme kwamba katika kuishi kwake ulimpatia jamii, na Baba, katika jamii hiyo umempa watoto ambao amewaacha nyuma. Tunawakabidhi mikononi mwako Jehova Nisi, ya kwamba ukatakuwa pamoja nao, kwamba utawaongoza, kwamba utawashikilia, kwamba utawapigania, kwamba utawasimamisha, na ya kwamba Mfalme utaondoa uovu ambao shetani na maadui za kupanga dhidi ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Twakataa na kugandamiza mipango yote ya mwovu shetani.
zake ambao wamewachwa nyuma, hasa tukimkumbuka dada yake Jerry na wazazi wao ambao wamesalia, hasa mamake mkwe. Twawaweka mikononi mwako Jehova, ya kwamba wakati ambapo wanawaza na kujiuliza ni nini watakachokifanya, Baba, ushauri wako wa kipekee uwashukie ewe Bwana. Twaomba Roho wako mfariji akae juu yao na miongoni mwao tangu leo hivi na baadaye. Tunakushukuru kwa sababu ya marafiki zake, tunapomkumbuka Askofu JJ na wengine wote walioshirikiana katika taaluma ya uimbaji. Twakushukuru Mfalme kwa kazi kubwa walizofanya pamoja na jinsi walivyojengana kwa pamoja, na sasa hivi ambavyo ameondoka, kuna pengo na mwanya ambao umewachwa katika maisha yao. Ombi langu ni ya kwamba utasimama kuizimba na uwepo wako Jehova. Pokea sifa na utukufu, ni kwa maana wewe ndiye yule jana, leo, hata milele. Ulisema ya kwamba utasimama na vizazi vyetu hadi kizazi cha 3 na cha 4 cha wale wanaokupenda. Tunaomba ya kwamba wema wako na fadhili zako zitafuata hawa siku zao zote za maisha yao. Pokea sifa na utukufu. Amen. Na hata kwa kazi iliyosalia ni mikononi mwako. Amen. Tutangulie na utuongoze. Amen. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tuomba na kuamini. Amen. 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 Ndiramenyithio mweri 3 nitugakorwo na harambe. Chairman Maina Njenga na aratake aramwa nao na aria mangi matariho ni magoka harambe mweri 3. Ici nĩ iria anake maheana. Thank you Mjoro. Girigana anake aria maheana haha through Mheshimiwa Maina Njenga nĩ maheana girigana na no ngũcinana kũrĩ Mjoro nĩgetha cihando mweri 3. Ndero ndĩmũmenyithie na aria a media aria mandĩkaga maũndũ mega, andĩkai wega na mwandĩka Bishop nĩ aurĩirwo akĩhunjia andũ a gũthiĩ kwandĩka maũndũ, na mwandĩka Sami matirũthĩra mũigai-inĩ mũrata na tũikaraga ũguo, na mwandĩke mweri 3 nĩ tũkagomana rĩngĩ na arata ahecimu arĩa mauma haha na Aini harĩa hekũheanwo venue nĩ kwandĩkwo ngurubu-inĩ nĩ mũigai na arĩa angĩ marapundĩti ngurubu nĩgetha tũrĩkie gwaka nyũmba ĩyo. Mheshimiwa Chairman Maina Njenga auga nĩ ekwenda ĩrĩke, so nĩ njũĩ na acio angĩ arata aitũ matarĩ ho, ona Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, Deputy Governor na Governor wa Nyeri nĩ mekũnyitana na ithuĩ twĩke ũguo. Rĩu na Mbura nĩ haneneha na ndiũĩ nĩ ha tũrathiĩ, no nyende MC oke atwĩre maya mothe nĩ maitũ, reke turĩrwo mũthĩ na tũtungate nĩgetha tuone andĩki a mohoro ũmũthĩ mekwandĩka kĩ, kana he wega witũ mekuona, kana mekuona tũrĩ o nyamũ. MC ũrĩa wa gũkũ nĩguo wa Rwĩno aranjĩra oke atwĩre tũrathiĩ atĩa. Kuma Kariũa gatũhenirie na nĩ tũcereirwo na Kariũa gatũhenia atĩ tũgũthiĩ wega, twagĩa na aria aingĩ, koguo no tũgũthiĩ, tutaenda tu. Ndegwa nĩ wega mũhunjia witũ, nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria ona kũheo motaro macio. Ngai witũ arorathima Bishop. Twauma haha gũthiĩ mũciĩ kwa Muhiko nĩ mita 500 kuma haha, na tũgũikũrũka na njĩra ĩno, no tũtigũthiĩ na ngari tiga o ngari cia atungatĩri na arĩa makũruta kĩgongona. Ngari icio ingĩ tũgũtiga gũkũ cukuru tondũ kwĩna security, na wathiĩ na kũu kĩanda nĩ ũgũthĩnĩka nayo tondũ ti kwega, njĩra ĩyo nĩ ndenderũ mũno. Koguo twĩtĩkĩre gũthiĩ harĩa tũkũhurũkia Muhiko Nebster ti hanene, no mita 500 gũikũrũka ũũ. Twaumĩra haha tũgũthiĩ mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho? Twaumĩra ũguo tũcoke mwena wa ũmotho guoko gũkũ. Sawa sawa. Thank you Karango, ndenda uge ũguo ũrauga ũkangũrire maku nĩ maku, makwa nĩ makwa. Thank you muno. Thank you so much Bishop. Thank you. Ngwendaga kũmũhoya na gĩtĩo mweri 3 tũgacemania kũrĩa Mwĩhoko mũciĩ kwa Muhiko. Aini aitũ arĩa othe matwendete na mafansi maitũ, mũreke tũgacemania kũu mũciĩ. Kũu nĩkuo tũkabangira maũndũ mothe kambũri
na arä othe mararä ngurubu-inä ya WhatsApp ndamuthaitha mutika left tondu handu ha uguo ni kuongererwo andu aingi nigetha tugakorwo na muthenya mwega muthenya ucio. Koguo mweri ithatũ tugakorwo tugithie kou tu support ciana iria tuhoere ciana iria na nitũĩ maũndũ mothe nĩ makagira. Ngai witũ aromũrathima mũno. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu. December 3rd mweri ithatũ wa December tugacemania harĩa Muhiko muciĩ kwa Muhiko. Na Mĩrũgĩ Ndico nĩ mũgeni wa gĩtĩo. Kambũri wĩ mũgeni. Ndagĩtarĩ J Mburu wĩ mũgeni mũthenya ũcio. Thagana wĩ mũgeni. Bathe nĩ tũkwendaga ageni a gĩtĩo. Reverend Maina wa OTC wĩ mũgeni mũthenya ũcio mweri ithatũ. Tugacemania kũrĩa muciĩ. Tũtigĩrĩre nĩ twateithia family ĩno na Ngai witũ nĩ akamũrathima. No o Munene nĩ mũgeni. Aya nĩ nyona mũgeni ũngĩ wa gĩtĩo. Ati ũrĩkũ? Muigai nĩ mũgeni. Wambui wĩ mũgeni. Wambui thengio Wambui. Onawe wĩ mũgeni. Mũgeni ũngĩ wa gĩtĩo Jeff. Nũngĩ mũrauga nĩ mũgeni. Tumia Kanyondo taimagire Muigai mundu acoketie nyina na feini murauga na 1974 Wambugu. Ona inyuĩ irĩtu Thank you so much. Mundu ũngĩ ũngĩrutĩra gũtuĩka mũgeni mũthenya ũcio. Kangemi ugaciara ũkĩrehaga mũkũrũ. Ati ũrĩkũ? Ugaciara kangemi. Mbera. Mira wĩ mũgeni. Gĩthuka ND Gĩthuka wĩ mũgeni mweri ithatũ. Ati ũrĩkũ? Gĩcagi wa Heaven ndarĩ na mbeca nyingĩ kwa Idi. Nĩ mũgeni. Wa Kabethi Joeli ũrĩa ũraugire mahoya maitũ marakũiguo tondũ wa gwaka ciora nyũmba. Nĩ mũgeni. Wairimũ mũrata wa Muhiko mũno wĩ mũgeni. Andũ othe arĩa magoka mũthenya ũcio nĩ ageni a gĩtĩo nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ Mĩrũ wa Williams wĩ mũgeni. Ngai aromũrathima. Rĩu nĩ Bishop nĩ ndarĩkia. Rĩu ndĩrenda tuoye mwĩrĩ. Ndĩrenda Aini aitũ mũke o gũkiuraga oro ũguo na mwandĩke handũ mweri ithatũ. Na warũ ĩno ngurubu ndĩkahingwo. Rĩu ngurubu yongererwo andũ. Ithabu rĩu no rĩo kweheria rĩa mbere. Twambĩrĩrie kũruta rĩu citũ cia mũthenya ũrĩa. Tigana twarĩtie kanyũmba kau na twĩke maũndũ macio mangĩ. Ona tũngĩnyitana Aini aitũ tũrute mũndũ igĩrĩ. 10 Kambũri core. Ndahera. Rwĩmbo rwa Muhiko rwĩkĩrwo tũine. Na Ngai nĩ akũmũrathima. Tugacemania kũrĩa Muhiko kwa Muhiko muciĩ mathaa ma afternoon. Mũtikanatĩre ndamũthaitha.